Matongoretio ni muikariri giti wao Eston Nyaga ndudu ya athuri kuma ruriri rwa Embu mari na njiriri iguru rigie mucamanio gatagati ka atongoria kuma kaunti ya Embu na kaunti ya Kirinyaga uria wititio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karaja Kibisho. Dereti nene ya mucamanio uyu ni ugai wa mugunda wa Mwea Settlement Scheme uria ukoretwo na ndugamano gatagati ka andu kaunti-ini ici cieri uduria athuria ya maugite matihariirie kwaririria makiuga marua-ini ma Kibisho ndari na mateta o mothe na uguo kuria atongoria kuma kaunti ya Embu matikane kinyie mucamanio-ini uyu. Na ni twamaka muno riria kwandika uboro cia ati wariririo wega waguo na nitukwenda kumwira Mwea Settlement Scheme thigi turia mbere Mwea ni wa ucio ni wagairwe na twisi ni ithaka cia ene. Athuria ya mari na njika amudereti ya ugai wa mugunda uyu irakuruhania utongoria wa kaunti ya Kirinyaga na mugunda uria urariririo uri kaunti-ini ya Embu. Dr. Kibisho we mwenyewe ni wa ukire guku umau kuona uria wira ugai wa mugunda wa Mwea ukarie na agikara na athuri aria magaga mugunda ucio na akiuga ni sawa na title ikiuma. Ugukiri uguo maugite ni mehariirie kurugama bao-ini kuona igoti-ini riria twithanirie ndugamano iria iratuire ho miaka mingi na oho makienda mathikuota aria makoretwo makiingira mugunda-ini uyu mugaru na watho kurutwo kuo niguo ene migunda ino maheo icunje ciao. Boro Kibisho ari no boro na thue ni atwite igoti-ri ni gutire mundu utena title yake na ni wici namba cia migunda iyo koguo ni atutware igoti-ri turi thuothe uguo twagire na mataito mairio ya scheme atige gwita andu kando a thirikari na njira itari alali. Mubunge wa gicigo giki Geoffrey King'ang'i augite mucamanio uyu ni mugaru na watho akiuga gutire mateta o mothe mandikithitio megemaine na ugai wa mugunda uyu. Kibisho andika marua agita andu thaino guti mundu negenete gutire mbara miaka mithiru yonthe ithatu guti mundu uruite mugunda ari ucio na guti mundu urauria iringa ria mundu wingi. Oho akiuga mucamanio uyu waya gukarurumura ngui iri ikoretwo kuo kwa ihinda ciigi mugunda uyu. Mugunda uyu turagwa guti kwa kundu kuthie miaka ithatu gutire na thina mwaka wa mwisho tuthiete kithurano ni rwambiria kurete ageni. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gitagũngina wa Wadiro. Nĩguo mwerewa.